Thegio muno makiria ngakio karora githie na mbere na kurorera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu gwiraga yo nio ceceni irathi na mbere na gutongoria ceceni ciothe iria cikoci kimemerekera ruthiomi rwa Gikuyu guku bururi-ini oro ndomwe na nja wa bururi tabarira wendete muno makiria tabarira ya Gikuyu gwatheruka o rucini gikonde kiri haha tukiri na atongoria mwanya mwanya twagĩkorwo tukiarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kũyũmĩria gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ megiĩ ũtongoria, maũndũ megiĩ ũteti, ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ maingĩ. Nake Wanjikũ arĩ harĩa hothe angĩkorwo arĩ agĩkorwo akĩmenya maũndũ marĩa magĩthiĩ na mbere na mũtongoria ũrĩa agĩkorwo agĩthura wĩra ũrĩa agĩkoretwo akĩruta. Na rĩu gwa kahinda gaka tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kũrĩa tũgũkorwo tũgĩcemania na mheshimiwa ũmwe kuma mwena ũcio. Na mbere ndaya nĩ wega tũkorwo tũkĩmenyana nake nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Gikuyu gwatheruka. Mheshimiwa bongeithie kwana thĩ warĩire kũ yokuni nĩguo mwĩciria ũrĩ mtaa tole ũraigua breaking news ile kama ya no dry either ingĩkorwo nginya mekĩre breaking news hatirĩ ũndũ ũngĩ kana ingĩkĩnyitwo na kashifa no mwaka hangĩkĩrwo gũtuĩke atĩ mheshimiwa fulani nĩanyitĩkaga na kashifa ya maũndũ matiganĩte. Reke twambe tũkũmenye nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Okay. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gacobe nĩguo kuma kũrĩa Subukia. Ndarĩrĩ nĩ nyitĩrĩire itũra rĩa Subukia nĩguo thurĩtwo nĩ andũ a Subukia nĩmanyitĩrĩire kĩhinda kĩa mĩaka ĩno 5 nĩguo na wa mbere nĩ gũkĩmacokeria ngatho nĩguo nĩ kũgĩa na mwĩhoko na niĩ nĩguo twarĩ andũ aingĩ nĩguo no nĩ mahumbirwo riri nĩ Jehova magĩtĩkĩra kũigua riri wa Jehova nĩguo magĩtĩkĩra gũthura na ndĩreciria kahinda gaka nĩtũtwaranĩte ũru nĩguo tiga rĩngĩ matanya ma andũ na kĩrĩa tũkĩhetwo nĩ thirikari nĩ ciagaga gũkinyanĩra nĩguo nĩ maingĩ na maũndũ nĩ maingĩ no tũrakĩgeria nĩguo na mheshimiwa nĩ gũkĩrikana nĩ wagĩthurĩtwo nĩ mũingĩ wa Thubukia na njĩra nene mũno makĩria. Ngwĩciria nĩ wĩra ũrĩa wakĩmerĩte nĩ gũkorwo ũkĩmũrutĩra na rĩu kahinda ngũkĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na kũhingia mawĩra matiganĩte marĩa wagĩkorirwo ũkĩrĩra mũingĩ ũyũ wa Thubukia. Hihi gwa kahinda gaka tũngĩkiuga nĩ mawĩra marĩkũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩkorwo ũkiuga atĩ mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Thubukia nĩ wĩgaire kana nĩ ũkeneire kũringana na ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩ naguo gwa kahinda gaka? Wa mbere reke njokie ngatho rĩngĩ ũguo tauga nĩguo atĩ ndakorirwo ngĩthurwo nĩ andũ a Thubukia. Ndĩreciria mahinda marĩa twĩna Subukia constituency gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathurwo na kura nyingĩ ta nĩguo arĩa othe manahĩtũkĩra ho tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũthurwo na ngiri 27 nake namba 2 na kĩndũ ngiri 7 nĩguo ĩrauga andũ acio marĩtie na thauti ĩmwe magagĩtĩkĩra gũthura nĩguo ũguo na ndĩ mũmbunge wa itũra rĩu no nginya nani nginye cehe nĩguo make sure atĩ ndingĩra kũhĩtĩria andũ acio nĩguo no nginya ngerie gũkinyanĩria matanya ma ngoro ciao makĩrĩ maingĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire wabici tũgĩkoraga policy na policy ĩrĩa kana guidelines ĩrĩa twaheirwo nĩ atĩ niĩ ta mũmbunge mbeca iria ngayagĩrwo cia gĩcigo kĩa mbunge gĩakwa njagĩrĩirwo nĩ gũcihũthĩra na njĩra igĩrĩ nĩguo ĩmwe ĩrĩa cukuru kĩndũ gĩtagwo education nĩguo magĩthomo rĩu kĩndũ gĩa kerĩ kĩndũ gĩtagwo security nĩguo icio nĩ function iria main ingĩhũthĩra na mbeca cia CDF nĩguo maũndũ maya mangĩ tũgĩkoragwo na tũbia tũnini tũkontrolaga twa mbeca cia barabara thurukera na rĩngĩ gũkĩtindĩkĩra andũ akwa thitima no the main function iria ngĩhũthĩra nĩyo ndauga ya education na education nĩ anything in terms of infrastructure thĩinĩ wa macukuru secondary nĩ in terms ya support ciana iria ciumĩte family iria itakĩrĩ na hinya in terms ya bursary nĩguo na the same security nayo onayo no stakeholder in terms ya infrastructure rĩngĩ kwĩna mwako ũngĩhoywo no nĩ mũtukoretwo tũkĩruta. Twaingĩra kĩndũ gĩtagwo education no twambe tuge nĩ tũkinyũkĩtie makinya mega tondũ tũthiĩte mĩaka 2 two financial years ũguo twahota gũkorwo tũgĩteithia ciana iria citarĩ na hinya mbeca cia bursary na wa mbere rĩrĩa ndaingĩrire ndakorire bursary icio andũ aingĩ matiamenyaga rĩrĩa ciatangathwo nĩguo matiamenyaga rĩngĩ form amwe matiamenyaga kũrĩa iheanagĩrwo no nĩ ndokire na policy ya make sure atĩ ndĩratwarĩra andũ handũ harĩa marĩ nĩguo to the tune of a sub-location level matwarĩra harĩa marĩ tũgekĩra vetting hau tũgacoka tũkahĩtũkia nĩguo ũguo ndĩra kuga the first financial year
ndahotete kũhe ciana 5,000 na kĩndũ 500 this financial year ndahotire gũkorwo ndeithĩtie ciana 9,000 na basarĩ nĩguo na ngamaruta harĩa marĩ cia basarĩ ĩyo yokaga kĩndũ below 2,000 but mwana ũrĩa ũragĩa basarĩ nini gũgakwa day school nĩ gũthiĩ kuma 2,500 nginya 3,000 nĩguo twathiĩ ũguo kinya university ciana iria ciĩna citehotete kũmahe maciringi 20,000 ũndũ cio nĩ balance it across the board nĩguo na ngwĩciria ndĩreciria na gĩthomo gĩta rĩrĩ nĩgĩkũgacĩra mwena ũcio ona mũno twangazĩrĩirie arĩa rĩngĩ matangĩkĩhota rĩu kwĩ mũndũ ũngĩheo na 3,000 kana 10 ndangĩhota ũguo tũtiriganĩirwo atĩ kũrĩ andũ tũrahe toto scholarship tondũ matingĩhota ũgũkora mwana rĩngĩ ona ahĩtũka nĩ etĩtwo national school no mũciari ndarĩ na hinya koguo mũndũ ta ũcio arehwo kũrĩ ithuĩ tũmuoyaga tukahota kũmũrĩhĩra mbeca ciothe atige gũthiĩ day school ĩyo ĩ hau athiĩ kuo arahotete kwĩrutanĩra koguo tuge kĩndũ gĩtagwo bursary nĩtũtoretie na tũreciria naguo tondũ financial ya thirikari nĩ ĩrahingũrirwo rĩ tũrĩa tũkorwo tũkĩ-release form cia bursary by December nĩguo ciana iria igũkorwo igĩũka cikĩhinga mathukuru cia university ithiĩ na form icio mathi makaihũrĩrio macoke matũme nĩguo gĩthomo kĩgacĩre twauma hau njugire wengĩ nĩ infrastructure mĩako yothe hoyagwo katika thĩinĩ wa macukuru koguo nĩtũkoretwo na mĩako mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere we nĩ njũĩ ũkiumĩte kũrĩa wĩtagwo Mbogo-inĩ na andũ a Mbogo-inĩ matiriganĩire nĩguo koguo nĩ kuonania nĩ ũhutanĩtie ngwĩciria warora mathukuru marĩa me Mbogo-inĩ mamo nĩ ma tene mũno makĩria nginya tũciarĩtwo gwakĩrĩkana nginya nĩ makoretwo nginya makĩmomoka ndaingĩra ũguo na ndakorire cukuru ĩtagwo Gĩtũndaga yarĩ na irathi ciakĩtwo na igakorwo ciĩna poor workmanship na koguo nĩ ndoire ngĩhota kwamba kũmakĩra irathi 3 nĩguo njerũ na ngwĩciria nĩcio ciĩna riri itũũra rĩu tondũ twakĩra 3 na tũgĩaka kĩoro ndĩrauga ina riri nĩkĩ tondũ ũtongoria wakwa njugaga kwenda gwaka kĩndũ kĩrathira it is better ngorwo ngĩmanage project 10 handũ ha 20 tararĩka nĩguo koguo ndangazia cure fulani njoyaga mwaka ũcio ngaruta twambatĩra hau nĩ tũgũthiĩ cukuru ĩtagwo St Michael's gatagatĩ ĩrĩ o hakuhĩ na Gĩtũndaga hau rũgongo twahotete kũmakĩra irathi 2 and I think this financial year we are also doing another one twambata tũgoka St Euliclama na nĩtũramakĩra laboratory na tũrarĩkia nĩguo twambata tũgoka kũndũ gwĩtagwo Mĩkĩma ona ĩhana college kwa kahinda gaka kũringana na administrative block ĩrĩa tũrakĩrĩ nĩ kũrĩa kwa Mr. Mwangi Mũkũrinũ kũrĩa kwa mũndũ wa Kĩremba nĩguo nĩ mũrata wakwa mũno koguo ũcio ngĩmũria rĩ nĩ ũkwĩra cukuru ĩyo nĩ ĩcenjetie nĩguo na tũkwenderera kũmĩcenjia wega nĩma twambata tũgoka kũndũ gwĩtagwo Simboyo na kũno twakĩte primary kĩrathi na mbere nĩguo kwĩna kĩoro Simboyo nĩ security nĩ twakĩte nyũmba cia borithi o hau twoka kũndũ gwĩtwo Maryland twakĩte irathi 2 nĩguo na tũgaka kĩndũ gĩgwĩtwo kĩoro tũgoka kũndũ gwĩtagwo Mũirari tũkarĩkia administrative block nayo modern na tayari nĩ tũraka kĩndũ gĩtagwo multi-purpose hall kana dining worth 8 million within the next 3 months by January tũgũkorwo tũkĩmahingũrĩra tũngĩamba mbata tũke kũndũ gwĩtwo Subukia na twĩna cukuru ĩtagwo Subukia Day na twakĩte irathi 2 Moi primary nĩ twĩkĩrĩte cioro 2 tukambata hau tũgakĩra cibũ wa Teto tuka extend ofici tukamekĩrĩra cioro tukambata kũndũ gwĩtwo Kamemo na kũndũ twĩkĩrĩte kĩrathi no tigithiru kũndũ gwĩtagwo Maombi Primary School tũgekĩra kĩrathi kĩoro tukaharũrũka tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Magomano kuo tukarenovate irathi ta 7 nĩguo tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtura tũgekĩra laboratory na ĩkarĩka na tukarenovate irathi 4 plus primary na tukarenovate irathi 4 na tukarenovate na twaka kĩoro kĩero tukaharũrũka mwena ũrĩa wa kũrĩa gwĩtagwo Lower Salai kũrĩa na kũrĩa Thurai Lower Salai na tũgathiĩ cukuru ĩtagwo Nyakenyo Primary tugathondeka cioro ta 2 tugathiĩ Eldoret tũgekĩra irathi 2 na kĩoro tukaharũrũka Loiro Secondary School tũgekĩra irathi 2 na thaa ici tũgũkorwo tũkĩmarĩkĩria laboratory
wothe 1.9 na cukuru yo hau nayo pia tugekira kindu gitagwo kioro tuko tukirenovate irathi, that is the primary school, tukarikia wabici ya cibũ, tugathi kundu gwitagwo Regogo secondary school, tugekira irathi igiri nakuo niguo tugoka Regogo primary school nakuo tukahota gukorwo tukirenovate irathi ta mugwanja na tugathie kundu gwitwo St Michael Rodonio tukarikia multipurpose hall. Yario go ina nutshell niguo project ni nyingi Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno wĩkĩte mũno, maũndũ megiĩ gĩthomo gũtigĩrĩra atĩ arutwo na ciana nĩ makorwo makĩgunĩka nĩ mathomo. Ĩno maũndũ megiĩ ũgitĩri tondũ ndĩrakĩmenya kũrĩa nginyagia ceceni imwe cia borithi gũtirĩ. Maũndũ megiĩ ũgitĩri nongorere I'm just a stakeholder. Nĩguo. But ongererekana hau ndũgwĩtĩte gĩtũndaga kana mũmũri. Nĩguo. Twarĩ na kĩndũ gĩtagwo police post. Ĩrĩa ĩkoretwo ho no ndĩkoretwo na borithi. No ngwĩciria thaa ici nĩ tũrarehire borithi na matindĩkĩrĩire marekĩrwo borithi. Nĩguo. Na tondũ nyũmba iria ciakĩtwo kũu nĩ cia gũikara nĩ residential, koguo nani mwaka ũyũ nĩ kũbandi mekĩre administrative block ya kũ make sure nĩ ra house wĩra wothe wa borithi including cell na kĩciothe nĩ gũkorwo kĩgeria gwaka. Nĩho ndakorwo ndahutia ndauga nĩ njũkĩte handũ hetagwo rari tũgathondeka kĩndũ gĩtagwo wabici ya cibũ ĩrĩa gũkorwo tũkĩ-extend na tũkahota gũthondekera cibũ kawĩikaro kega nĩguo nake ageni magakĩona handũ mangĩkĩrũgama. Twamba tũgoka Simba-inĩ nĩ ngugĩte wega twekĩrĩte nyũmba cia borithi. Nĩguo. Tũgoka kũndũ gwĩtwo Kambazi nakuo nĩ tũrekĩra borithi tũmakĩra administrative block, tukaharũrũka handũ hetagwo Arahũka nakuo twĩkĩre borithi, tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Haji nakuo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia twĩkĩre borithi. Koguo in balance kuga atĩ security nĩ tũramĩrora na njĩra ya igũrũ mũno tũrehe ũtungata hakuhĩ na raiya. Mheshimiwa, hena andũ magĩkoretwo makiuga nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta mũno makĩria arĩmi makiugĩte atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ na mũtaratara wa gũkorwo ũkĩmanengera makorobia. Kũrathire atĩa ũranjia kũrehe ũrĩmi ũyũ wa makorobia? Kana nĩ biacara wonete handũ rĩu wakĩmenya arĩmi no marĩkĩgunĩka baadaye? Nĩguo. Twarĩ ona inyuĩ hĩndĩ wĩtwo 2012-2013. Nĩguo. Na no nĩ ndarũgamĩte gĩtĩ. Na ndarũgamĩte gĩtĩ ndagwarĩ. Nĩguo. Na nderire andũ nĩtũkũrĩa ndume na tũkĩrĩa tũhinge campaign. Ndaririkana. Twahinga campaign mũndũ acokere mawĩra make. Nĩguo. No ngĩcoka ngĩikara rĩrĩa ndathugurirwo ngĩkĩmera tũkarĩa andũ mengĩ no ndekira ngĩciria ngĩona. Nĩguo. Tũkũrĩa irio cia nda na tũtigacoka kũhota kũririkanana. Koguo ngĩciria njũke na project ya avocados. Nĩguo. Na project ya avocado ngĩra nursery gwakwa mũgũnda na ngoretwo ngĩmĩrani for almost a year. Koguo haherokĩire nĩ kũrekereria ndĩrarekereirie ngiuga ingĩcokeria andũ ngatho na makorobia merĩ matatũ-rĩ mũndũ ũcio akora ngiuma gĩtĩ akorwo akĩrĩa itunda na nĩ agakorwo akĩona handũ angĩendia. Wa kerĩ ona nĩ ndĩ mũrĩmi-rĩ ngauga hĩndĩ ĩrĩa ngũhanda ikorobia rĩakwa rĩmwe merĩ matatũ-rĩ ndingĩenda gũkorwo ngĩgũragĩrwo nĩ broker. Nĩkuona magoraga ciringi 3 na magũrĩire mũrĩmi ciringi 3 nĩ mbeca hithi mũno. Koguo ngeciria kĩrĩa ndĩrageria gwetha nĩ kĩndũ gĩtagwo quantity. Nĩguo ngĩthiĩ kwendia makorobia makwa kũndũ kũngĩ ngahota kwendia na gũcoci thoko njega rĩngĩ ikorobia rĩmwe above 10 shillings-rĩ nao nĩ kũhota kũmethera thoko. Na tayari ingĩka maũndũ mau mothe hotete gũkorwo njethete thoko na tũrakĩnyiru nao atĩ makorobia mau ndahandĩte ndĩna guidance na quality yamo rĩrĩa makahota gũkorwo makĩharvestwo. Gaka nĩ kaũndũ mũingĩ wa thubukia ũgũtũra ũkũririkanĩte mũno makĩria maũndũ megiĩ makorobia. Tondũ project ndĩrarani mĩaka ĩno 5. Nĩguo. So maybe every year I'll be releasing like 20,000 seedlings of avocado. Nĩguo by the time ndĩrauma nĩ gũkorwo hotete gũteithia arĩmi na kĩndũ 20,000 seedlings cia avocado. Ndĩreciria quantity itũ ĩgakorwo ĩ igũrũ na koguo nakorwo no gũcoci thoko ya nja-rĩ it is more easier. Kana ona korwo no gwetha investor nĩ ũkũririkana nĩ twarĩ na kĩganda gĩtagwo Kambazi Canas na kĩarĩ kĩa nyanya na gũtirĩ nyanya yoraga. Nĩguo. So ona ithuĩ tũgĩkorwo twĩna quantity ya kũigana-rĩ na niĩ ngĩetha mũndũ ũngĩũka a invest in Subukia
nitukuhota kumutindika wega na ni egukana invest kundu kuu either ahingure collection center kana process kabaza na wakaida aka makorofia maya uheanite muno uri kuna uri kuna ni kukoretwo uri wa gutigara ukorwo taheanite juge makorofia maya heanite party ya Subuki Award na Kabaza Award tondu ni maregire gukorwo makoranire mothe so party ile yari turaba ku release like 8000 andora mana benefit is like more than 2000 nagwa koguo party ya kuikoroka mwena wa Seges na mwena wa Roa Solai ni tigarite na utuma consider the next phase na ni ugitikania nani kori ya gugutwo bogoine sometimes avocados shitiukaga wega nagwa koguo na ono ndrameshiria na kindu gitagwo mangoes maembe tondu mukuraga wega niguo na munyonekana no mekuhota kila kingi gukora handu ha guthi gukomia avocado na itikuraga wega but still no turakigeria Tokiamba gwithie buriki wa kahinda kanini mweshimwa tugicokereria ni thiini wa ikerekaria keri turi na mweshimwa kuma kure mwena wa Subukia twetokere nake rucini rwa muthe thiini wa tabarira ya Gikuyu gwa Tharoka tokiamba gwithie buriki wa kahinda ugikwona kiuria kana kaundu oro gothe ungenda gukorwo ukimuria kana kaundu oro gothe ungenda gukorwo ukiuga no ukorwo gituma ndumiriri kugerera kifungu 721 kifungu 311 reke tobe tuthie buriki tugicokereria ni thiini wa ikerekaria keri ndukae guthie kuraya.